Ica ikuhĩ mbica ta ici cia Kenya magĩtindĩkana gwetha maguta cienderio-inĩ cia kũndũ gũtiganĩte nĩ cionekete, ũndũ ũrĩa ũronania dalili cia ũnyihu wa maguta bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thengia wa gũkorwo atĩ minista wa hinya wa kũhũthĩra Opiyo Wandayi kũrĩ tarĩki 25 mweri mũthiru arĩ na ũmĩrĩru mũnene nĩ ereire bũrũri atĩ kũrĩ na maguta maiganu ma gũkinyia mũthia-inĩ wa mweri wa kana. Many of you will know that Kenya's petroleum reserves, as we speak, are at the required levels. The Kenya Pipeline Company continues to maintain adequate line fill and storage levels across its network to support an uninterrupted supply nationwide. Igũrũ rĩa Wandayi akiuga atĩ bũrũri warĩ wamũkĩra maguta makĩria ma kũhũthĩka kuma mweri wa kana gũthiĩ na mbere na akera Kenya matikagĩe na wagagu o wothe. There's no shortage of oil in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm. Mũthenya ũmwe thutha ũcio, President William Ruto akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ĩrĩ maitho nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangĩoneka kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa Iran ĩtũngĩtio nĩ Amerika na Israel, gũkũ akĩoneka kwerekera endia a maguta na kũmahe mũkana wa kũhitha maguta. I have tasked the Ministry of Energy to take the lead, to work with all our suppliers, to work with the oil producers that are supplying us, and to find, if necessary, alternative sources that would mitigate any shortages. We have also been very clear to our oil marketers and those who have storage capabilities that government of Kenya is not going to entertain any artificial shortages. Thutha ũcio kũrĩ tarĩki 2 mweri ũyũ wa kana, minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge onake agĩtĩtĩrithia atĩ bũrũri ũrĩ na maguta ma kwĩrũgamĩrĩra nginyagia kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ wa kana. I got a report from the Ministry of Energy and even this morning. So these are the figures that were given. Super 138,623 metric tons, 16 days cover. Diesel 207,841 metric tons, 19 days cover. Jet fuel 150,398 metric tons, 49 days cover. No igũrũ rĩa ciĩranĩro ici ciothe cia thirikari gũkinya mũthia wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana, mbuya ũnyihu wa maguta nĩ iguĩkĩte kuma kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ũhoro ũrarurumũra kĩũria kĩa harĩa ũma wĩgiĩ maguta bũrũri-inĩ ũrũgamĩire, gũkũ rũhonge rwa EPRA rũkĩhinyĩrĩria atĩ ũnyihu wa maguta ũrĩa ũroneka bũrũri-inĩ umanĩte na kambuni imwe gũkorwo ihithĩte maguta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.